Komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ KHRC nĩmenereirie itua rĩa thirikari rĩkiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩranyitwo mbaru na kũbeo kĩgĩna nĩ ikundi itarĩ cia thirikari, makiuga ĩno nĩ njĩra ya thirikari kũũrĩra ũma wa atĩ ikundi iria ikoretwo ikĩyumĩria kũrũrũngana irenda thirikari ĩtabanie mogarũrũku itegũtindĩkwo nĩ mũndũ kana ciama cia ũteti. Mahĩtia mũno kũgeria gũkorwo makiattack civil society nĩgetha tũtigathiĩ na mbere na wĩra witũ na ningĩ divert attention ya andũ a bũrũri ũyũ kuma kwĩ maũndũ marĩa maritũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthingatwo. We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the Constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya. Ibinda-inĩ rĩu komishoni ĩno nĩ ĩtetete ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ maobithaa ma borithi na andĩki ma mohoro kũbaranio marĩ wĩra-inĩ wao. Komishoni ĩkiuga ihoto cia andũ aya ikoretwo ikiunwo. We call upon the government and all stakeholders to protect the Kenyan civic space. CSOs must be allowed to operate without undue interference or baseless accusations. Bamwe na ũguo ikundi ici nĩ ciũrĩtie thirikari kũbe mweke arĩa marenda kũrũrũngana amu nĩ kĩhoto kĩao, ĩndĩ mamagitĩre kuumana na arĩa marathiĩ mĩrũrũngano ĩyo marĩ na itanya rĩa kũiya na kũthũkangia indo cia mũingĩ. Andũ arĩa othe maroka gũthũkia kana imaramari iria iroka kũhũrana gũthũkia biacara cia andũ acio nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrwo nũ ũcio ũramatũma. Gũkĩrĩ ũguo nĩmendekithĩtie ũthuthuria baranginyo ũtabanio nĩguo kũmenya ũrĩa kĩgĩna kĩa thirikari gĩkoretwo gĩkĩbũthĩrwo gũtarĩ kũbithĩrĩrwo, makiuga matikũgũagũa kũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mabĩtia gũkũ magĩtetera ihoto cia mũingĩ rĩrĩa ciagararwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Yeah, thank you. Thank you for coming.